Muturi, muciri. Itura riakwa ni Sagana, Kirinyaga. Hakuhi na rũĩ rwa Sagana. Hau niho tutrainagira. Twikaga muthako uyu wa slalom canoe kayak na tusetaga kosi ya poles cisuhite cinamite hakuhi na rũĩ mai. Then no nginya uthie through kona poles cia green na cia red. So na ni njikaga muthako uyu ndi coach wa Samuel Muturi na athaki angĩ ingĩ aria mathakaga muthako uyu wa rũĩ. Tuwitaga white water, tutikiri na ritwa ria githungu no ni ngugwa rekitagwo white water niki tondu riria itagwo white water ni mai hindi mai mau mathi rapid-ini makoragwo na splashes hana white, koguo nikio iguaga mai to white water. Koguo ngithii wira mundu technical kana mundu ria ramenya ta coach wa horo wa mai white water ni amenyaga ni mai maraikuruka mena speed na ni marahurana, koguo mahurana splashes iria cioneka ni white water. Nikio riu muthako uyu wetanirio na ku Europe, koguo riria wetwo white water nikio hana uguo. Thiete mabururi kadhaa no kaingi kuringana na sport ino ciuikaine Kenya. Ndathie mostly thiaga competition ta World Championship. Obvious muthako uyu ti munene nginya Kenya nginya Africa, no urathi gucemania na andu maturite mundu kuma ari munini kana aturite ari mai-ini ena equipment njega na kiria kingi ndirenda korwo managete ati gutuika top like tuge top 3 kana ora top 10. Niguga muthako uyu wina category ithatu. Ni twiri nyamu twitaga ndiura gucita na reke ndicita na githungu itagwo C1. C1 ni kuga atiriri muiko ihuthagira muiko braid imwe iria Samia go demonstrate haha, iyo ni category imwe na koguo heri category ingi twitaga K1. K1 ina miko braid igiri, koguo ingira thiini irahuthira braid igiri, koguo is like unyitaga na moko meri o ciothe iranyitwo na moko meri no nayo kambuni